Mwiro rehi ni dhaku gehia na nyabegu shokeri gago nyingi nibu nyukore to we mwaminifu kufuasi mwaminifu na nidhegi yu nitodo wa go watch content ishito neto diaga tuge go mga comment tuto tirika na hiro kumwiro uo na tukauga ni gago nyingi na rehi uri nipore to mwge pia Muda kikumwe, nitafadira ya kumenya ataki ya itu na jire mwedikiru na onaweka igua nuwamu menya weka. Na tonere kiri ya kukinya, ya wego shokeri ya gado sana, madikami, kumido wa aguka. We one of the pioneers advance. Nado ni makoleso maki yuga, madifani, agane ya vile, madifani agane ya tera, wato tigo mbazo utide hau. Tuwa betu gene gado, nido wa wite kila guka. Nado makowewe madifani korea, nani ukorogo na mafansa iki muno, makorogo maki yuga, uyo data uye kinyete. Asa wato tigo mbere la hau ule, tureda tuwa betu menye ya tereli, madifani marito make, kamili ni mariko. Na uga hivye mwirole li. We mwega mwirole li tu. Hama litoa, jita goji ni wabui. Kanani na watu. Wow. Mwani wani wani shigo nini? Adia hako e dinadu. Aya, jita goji na watu. Mwani fani aumete kona, shiari iruoko? Jiari iruoko kia buu, kodogo ita go, kia buu, kitu ukuli, itura li ita go, lia gitu. Lugio na gudoma thomi ile kabui primary niko gwe kabui girls kabui school for the deaf na kabui primary okay ko niko thomi ile ina no ko ngiciarirwo okay odo ndagiciarirwo pum one oh no radi present kiabu na Nairobi county tindi vitale ndagiciarirwo no kidere ro ndireirwo ri githunguri ku gwituria gitu okay Wow. Madifani ya dune makoreto makirole razi ni mashitu na juge mwirole ritili dako irogo. Madifani ni one of the pioneers advance. Adware ya mabili hiye zine magoza kazine ma advance. Na madifani ni ya za kete muno toko advance. Imu za kiwoma. Yuhu madifani ya dune makeda kumenyatiriri. Wabili hiye goza kari. Dabili hiye goza kari kwezi ya mwaka wa 205 205 Okay. Mie kumbata ni gore to gitwara na na aini. Kogo ni twakora gona maita maingi. Hederia BCD sio kijeri. Twari ona ini difarodi. Mothuri wetagwo githendu no tigatiga githendu na mathakaga na wadagu mathakaga na wadagu githendu ngimukuhi agikorwo ni ari na thene mendage thakwo akinjoya nie na mutumio ngi no ucio na ndaikarire mithako ini ona ndimenyaga kuria thire tugithie jivaji ati tugeke auditions rĩrĩa twekire auditions ni ni nie ndahitukire Kau rumah tu biasa kita doi ruo, ni ego ruo. Tu kita katanya Maya kaya beri, ya tahu kak korok aku buka ragu. Tuala kita naginya masak dulu yang malah kagana. Tahu apa yang dulu yang malah kag orang dulu yang wadik kagadeti, kayak aku wadik kagadeti ini. Tahu apa? Tahu apa? Wadik itu whispers. Tahu apa yang whispers? Kamu menya? Masalia malah kagana ke, dulu kita aku yaku malah kag. Jibu agak puno mata agak kita lihiri. Hari agara kita betulari jika orang ini tahu, lihat masalah jossio, nonia sokiri akibuka. Okay. Usen lihat tua lagi dengan agen kita ni, maya kaya beri. Oh, by the way, orang ni ni mahuru kita, nongi weta gua sifu. VCD sini mau gua ni nak kita lagi kita dengan maya atara dia gua sini lagi kita tahu Mr. Bean. Tare gitu mungkana. Kwa ya tare gitu nosi. Kwa siya liho. Eta kwa sifu. Kona kenia sokiri ya kiluruka. Ata waisa uni niho dati li. Yeri uhoro wa amiga hako. So, wakakadi ni mayaku ya bereli. Ne uo uonile. Ne nogote. Kana wina keyo kiyo taki. Nye tinye donile. Nye unia dumonile. Makine nwa iwane VCD siya jia kumoro uo. Adole makia jakujita. Leke juga ni joka giri ya mudu uwitu kihoto gado. Todu kihoto niwe wa
ni ajitire muno gwiciria BCD ciake cia hinda ni gutire mutumi ungi wathakaga no we ni ni ndathakaga na agigituma ngie na ritwa wow ona ni no ditikane kihoto na ni ngukugeithia tondu ona ni ni ndehagira editing ningi muno BCD ni dae ditagana ni hotu okire kumenyana na we ni kaige tukanini so ru okia na kuma hau andu majia gugwitia muno niguo kiheo yaku giathire giyo ngigithio na mbere riu na guthaka BCD ni twagi thakire BCD o kahinda karaihu o tui hau tugitaka BCD nie ni ndathire ngiuria wira tahindi na ngiuywo na kuo tahindi no ndagithakanga reke njuge ni thakite thenema nyingi na ngathaka na andu aingi Diona inspector da inspector mwana dario wakuo kwanja kuona ni kuonda kiambiririe ngicoka kugita hiti okay rudhi ni bothaki rugendo rukoreto ruihana atia ruina challenges kana ni nywe na wabiririe wina ma confidence ma kutu kuona awe namo acha diambiririe na confidence tondu ni ona tari uguo ni nginya mbere andu tihotaga kwaria Dawe kali to duare ni fe ha de tuare da ke quiero asa ni ne moke ya ma mi coro que la de que ya to ma di cane no a que oya to no fuera la rieka ga tiri ona ga ta ugu ru turatha kali ta ro gu tungithie kwaria nginya mbere ya andu igana rimwe no to kora ko na to fias to do ole awo ire Orea oire maikira dikomo ta mura ha da nora ti aina inire kanua aragia tararira ti uno korawo wira ibi na ona to ithwa thaki peke yetu tondu he hindi mwendoririe waithererero ari muthino ri miake ono kire daina hani kuria dasi he ri dati ri denge muria ni boysi wa di stage ri sio kaka atia akinjira dutige na kwihinda ingithie stage njuge ndire kindu ona ki ni ciothe ni ciora riu ndio ni ni kindu kiriko gikoragwo ni uyu ora ni gwira ni ke gwira tafadhali ukikanyo na handu tukana jire ngeithanie kure handu tondu ngukorwo ndi thara nguinaina hau nginya evire so ni woka riu wagin ukigeinago confidence na coact ngoragia ni mathina mariko hihi ukoretwo ucamanitie na muthini wothaki ni waku na turaririria uthaki waku matu 5 kogwo ni rugendoru ni almost 15 years mathina ni maingi na ti mathina ma kindu kingi ni mathina ma mbia ya muthaki woma leke ngwire uma onawe wi muira tiga riu ni hindi industry e promising in the promising ti ati ni gracia e ni tukoretwo na thina muingi mithako-ini tondu marihi matire makinyanira na ni ma na gitikania tondu ni njui actually I'm in the field na ni njui I think kiria kurekire ri hindi no TV station ci hirahingukire ri ora ni guo tungiuga industry ino itu irahingukire ri koguo tukauga mwiroreri no turathii tukiandandukaga koguo riria watu ona kana wona umwe witu na hau ndukauge ati ni uramwonete TV ni mathina no maria mamwe tari ura ni ndiretigira hihi othu hihi ndikiri kaga ni ungia njuri uguo tondu ndanorio kundu kungi ati kana njikaraga gwakwa kiune kiuria nyambaga kwira mundu akinjuria kiuria maita mingi kamwe na njikaraga kasarani no ndukanjuria kana njikaraga gwakwa tondu ni gukombora ngomborete ndikoretwo ndina mbeca ati ciaku
kuota ati gwaka no nguga ati riri gwiciria industry no ugwira thi ni ukiraga na andu magi acceptaga content locally no ikuhinguka na I believe tondu we one of the pioneers ari amabiriirie ri ngai no agukuririka na ihinda riria riagirire niguo tu kuhoya na ona ku ona tu ngikiaga igi gugitaitika muno ri aria methuba bitu no magitaithike matiga gituiki ro taitwi so no finance kiria kana mawira ukoragwo atia tondu kwi andu monaga tari ukira muthenya umwe wetirwo wira wauma haha twakuona inspector twakuona tahidi riu turakuona maisha magic and hongera sana thank you muno mawira mothaki matikoragwo ati mari ama o muthenya ona tari uguo ndi maisha magic riu tari ndagika ino twi break tuthakaga tu mieri ina tugathaka thenema cia mwaka mugima tugacoka tugathii break riu tari ni undu wa covid turathire break ya mieri ki mieri mugwanja itandatu koguo utari na handu hangi urona income wira wa mithako ti wira ati wakuga ati ni uri kuheaga ati musara ati omweri omweri ni hinya okay challenges ciri okuo na iyo gwiciria wa mi highlights ta one of the major challenges ya gukorwo mbeca citiraiganira ndurathaka everyday koguo turi na mucara wa monthly na ni turahoya ngai atuhingurire mihaka mingi niguo athaki makoragwo handu hindi ciothe ugakorwo handu na niguo andu aingi makuroraga makona niĩ nĩ ndĩrenda gũtuĩka ta Madifa ndio andu ta acio ũngĩmera atĩa mũndũ ena kĩheo nĩ gũtirĩ ũndũ angĩka kĩheo no nginya kiumire na no nginya ũgĩpasu koguo okorwo nĩ ũraigua nĩ ũkwenda kũhana ta Madivani we umĩra jitokeze umĩra gerania na maũndũ marĩa marituo tondũ acio nĩ modeli wa andũ aingĩ mũno I know koguo ũmere mũndũ achase kĩroto gĩake nĩ achase ndakae gũkomerera na ndagetigĩre no turathi tumaturĩire gacira rĩu ngwĩcia ona arĩa megũka thutha witũ megũkora kũndũ kwega megũkora tũhũrĩte gĩthaka gĩthaka gĩgathiraime gĩgathiraime rĩu ndaigua wetwo nyina wa thu ha bamĩrĩ nĩ ũrĩ mũthuri nyina wa thu tondũ ndakĩmenya thu weho aca ha mũthuri niĩ ndirĩ mũthuri ndĩ single mother koguo no njuge ndĩ single and searching single mother wa ciana ciana wega gũtheria maũndũ maya ndĩ single wa mother wa mwana ũmwe ndĩtwathererio hau ndĩ single and searching and searching tata ndũgake ngai nĩ mwĩhoke kure nĩ akũhingia kĩĩranĩro kĩu gĩa akĩona nĩ kwagĩrĩire no ahingie no akĩona gũtiagĩrĩire nĩ ũĩ ngai nake rĩu tũtimenya tũtihotaga kũmũmenya mũno kwĩ maũndũ maingĩ makoragwo meihĩte angĩona nĩ kwagĩrĩire no wega angĩona gũtiagĩrĩire ndĩrĩ o sawa hau reke twambe tũhingĩre hau kidogo rĩu kĩrĩa rĩ thĩinĩ wa maica maya ma ũthaki rĩ nĩ atĩa ũngiuga ũthomete kana ũngiuga atĩ ũyũ thĩinĩ wa ũthaki nĩ ũbundithĩtie ũũ kana hena thinema wanathaka ũkaigua thinema ĩyo nĩ yahutia nĩ njũĩ ũthakĩte nyingĩ mũno nĩguo nĩ nyingĩ no thenema ici tũthakaga hĩndĩ ciothe rĩ akoragwo arĩ mũtũrĩre ũrĩa ũkoragwo kuo na nĩma wanjũria kĩo nĩkĩo ndaririkana thenema yakwa ya mbere gũthaka kwa Inspector Mwara niĩ ndonire tarĩ niĩ moĩ ndonire ta moĩ maũndũ makwa tondũ yahutirie biũ maheanaga rũgano ta rwaku yaheanaga rũgano rwa reke ndige kũheana tondũ nĩ rwaku tũhutĩrie okay ndarĩ mũtumia na san yarĩ nĩ rwahutirie reke ndigĩre hau tondũ reke ndigĩre hau no ndo ndarigirwo atĩrĩrĩ ai kaĩ andũ aya arĩ karĩ anabii nĩkĩ gĩatũma mahe rũgano
Uria kana ruga no ruwa kuhutia kana rutira kuhutia no ginyo deli no ginyo deli e ari hota ka ke go separate ati ni wathi wa heo ruga no ru ringi wa mutumia ejuge muru na thinyu muturire wa kunduri muru na riu andu aingi makendaga kwa society na kiria rona thaici no ri ni niwe we tondu ana no ro juru fiuri Gide, okay, no, ini kan ada nama yang tuan laki tidak ada yang kata tidak tuan ini itu hati saudara. Saudara, ya. Nah, zaman lagi anak lagi gimana kita kamera kita no orang tuan ini itu saudara, ya. Otherwise, gudiri hede denema karena gudiri hede acting ege interview na yualir karakter ini udah korak wahana, todu Eyo, that is just acting. Rimu mudwa hero role umeunaga lunaweoka kohota kudeliva. Ukahota kudeliva. No ndungicenjia maundu maku kana muturi kana muthimai imu uriyo uhana ati torbati ni uthakiri ati wi muru. Rigu ati wanjiririe guthuka. Kwe no ngiheo wiigwe ta watu ka mudosi wakiru rathi na gikari tariki uikaraga maisha mega rigu na ta wakiwa maisha babu gicoka wa kanyo rigu kona eh taisi ona twana kiheo ukona mudu nginya akiri na gikari kitende no rigu tondu nduri na ngari weri ukamekirwa no ni rigu ndoro te ona yo rigu ya undu tocio ni nitumaga ukire ngai ona ndungigithura ngukinya handu rota hau so tugiuka kukurekereria ri nyati ungiwikaga apart from gukorwo githaka na kwi andu moragia ati mi no nyende kwaranithia na Marivan one on one ati ndamuhurira thimu iyo kana hega soda mundu uga hi ni no nyende gutumaga soda na muno na kwaranithia na andu tondu kwi andu mendaga yani kwi mafans they had aku Matia modu ngi miaku ugenda kumera atia na hihi ndi kana no ukihote gucia namba ugituiraga ni atia ungi wikara for now ndi no ndu ngidire ka nyitiga othenema no niwe ndi wakwa ngorwo no ndu ngidire ka koguo maundu magirira ni ngukorwo no ndu ngi kando ya mithako modu ngienda kunginyira Namba yako ya dimu ni 0723-638-479 Madivan production. Mwerorei ni waigwa ati thotu wewe dete dine mashi ya Madivani ni ya ukorwe haha YouTube ine onake mufollow areita Madivan production na kenoe ukorwe na content itega so niwega tupakorwe tukinyita nireza haha na hali ya hagi na Madivani kure aduashi wa wakorwe uki henaba nijui ya dunemeku reach out na muke reach out na muka ora soda nire mwaigwa newera kwe hinya giri ya kuruta kuruta we mutogu Rashoko kiinuka karibu haya taigari dunyiro he mundu wendaga gukorwo akienda guthaka na we ni twakiigua kuria umite nikakore tukirugendo ungimera atia kana hihi no encourage mundu uraigua ni hindi ena kiheo kiugio thake ndingi discourage mundu ona mundu uraigua ena kiheo ri oto bugugite ni apa suke yo kiugiake
niatige gwitige atari mugo hi tukiuga gura me industry editu one hi tai I gwe gwe ya a hold back ni mega mundu gucaria tari ugu turaheana na pasi ya thimu ri mundu wina bata fiyo ndangiaga kuhurira ndangihurira thimu ndi njage kumuteithia haria ngota wi muira ona ningi mana tuhurira ona ni hari muiri tu nginya ndana kunengere na mugiteithania ithiti guo kuoguo mundu uraigua ena kiheo kiu ndakae gugikomerera kana ndakae gwitigira ni aturich ithui ni tukuhota kumuteithia haria tukuhota ni wega kuoguo tondu andu aingi ni makoragwo ringi makihurira ni ndaga kuona mandikani one on one at least ena namba yaku ni easy ucommunicate ni ukoragwo hihi social media no magufuate kuu di Facebook na WhatsApp Instagram yako ati active kogo we taka kya Facebook o Madifanjin okay gwishiri hau ni hoto gukorwo tukirikiriria kogo ira mwiroreri wa Kubai na kaundu ka punchline tayo ngienda ukimwira otherwise mu twiroreri na mu twedi no gwirire ukinyire o hau ndukae kunoga ni gutwiroragira na gu subscribe ga na thie na mbere na kwirorera thenema citu ni twithia na mbere na gukenia na gukubundithia kuri o kaundu ngiona riri ringi gatararika ega muturire-ini waku ugacenjia tondu maundu maria mothe tuthakaga ni miturire ndu na muturire ukoragwo githie na mbere warika njuge twikaga ta uria bible yugite kiugo kia kai yukaga gukania kufundithia na gwikira hinya githie tiguo ii niguo ii okay iyo ringi ni kumu invite YouTube channel ini yakwa ndireita Madivan Production ii mwaingira hau mwa subscribe Nego kena na inyo ngai nie kumurathi mani undu wa kumi support thank you muno bye thank you mwiroreri hau ho tugukinyia bereti tuna Madifani tondu ni ndirikania maundu maingi muno tuguthi gukatch up na ni tondu ni mathaa makinya maranjiri tuthie twambe turie karanji kau na tugakiriganirwo kumufuata na ni atwira hena ihoya aiga koguo nawe muteithie kuhoya niguo riri uhoro ucio ugakinyanira ri Tulai koro hari ya mushere ini. Ata ini sebuga uye na wiki cega. Dari wa mwona kurati me na wikewega. Tukariga niru share na subscribe. Bye.